Raini ta ici cia aikia kura nicio irokire ceceni-inĩ ciothe 34 cia gũikĩria kura gũkũ Nguu-Masumba, ikionania nyota wa aikari a gũkũ kũgĩa na mũrũgamĩrĩri mwerũ bunge-inĩ ya Makueni. Kũringana na abithaa wa ABC ũrĩa ũrũgamĩrĩire ithurano gĩcigo-inĩ gĩa Kibwezi West, ũikia wa kura ũkinyanĩire gũtarĩ na mathĩna ona kana icanjama oro ciothe. Polling has ended in all the 34 polling stations and we thank God for that. The polling went on without a hitch, and we are happy to say that the turnout as at 3 p.m. was 58.8%, which I believe is quite good. Maabitha a ũgitĩri matinda cemba gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ magĩteithania na kanani wa mwanya gũthingatithia mawatho ma COVID-19 ta andũ gũkorwo na mask. Ucindani gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini ũrarĩ igũrũ gatagatĩ ka ahũranĩri atatũ nĩo Cio Mwaiwa wa kĩama kĩa Wiper, Daniel Musau wa kĩama kĩa UDA na Timothy Maneno ũrĩa ũrarũgamĩtie ta mũndũ kĩũmbe. From tomorrow the campaigns will have died and what we'll be having will be just for the short period and the projects that are there. Watu wamechanuka na wamejua kupika kura ni yake. Ukiangalia hapo umeona kuna mama wazee wengine wako na miaka 90-100 na wamejitokeza wapige kura. Na ukiangalia hata akipiga kura mzee kama huyo hata kama miaka nyingi lakini ana expect a change maisha ya wajukuu wake. And there has been no allegation made to us or rather to me as IBC about any unfair play. So what we believe and what we have noticed and observed in the field is that there has been smooth and very peaceful elections and with no allegations whatsoever that have reached our desk. Gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA gĩatigirwo ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Harris Ngui kĩrĩa kĩonekire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Salama. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.